Agĩtuma thabarĩ kuma Murang'a gũthiĩ Naikuru kwa mwarĩ wa nyina, arĩ na itanya rĩa gũcoka Murang'a arĩ mũgima na athiĩ na mbere na wĩra wake. Faith Wangui arehete ciana ciake kũrĩ tata wao ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ihingĩte cukuru, no arĩ kuo agĩbanga kuonana na mũndũrũme ũrĩa kũrerĩkana arĩ mũthuri wake na magĩcoka magĩtigana kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Faith nĩ twaranĩirie nake akiuma Murang'a andehere ciana ciake ndĩmũikarĩre nacio holiday ĩno yothe tondũ kũu arĩ ambe ahurũke tondũ ambe acarie school fees ya January. Thutha wa mũcemanio wao, kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa thikũ 6 ndaya cia wagagu wa bamĩrĩ ĩno ĩkĩgeria gwetha mwendwa wao. Mathiaga kwarĩrĩria ũrĩa atĩ egũcoka kwao. Mũciri nĩwe watwĩraga, the husband nĩwe wanjĩraga atĩ mathiĩte kwarĩrĩria ũrĩa egũcoka megũcoka na Wangui na athiaga kũmũhe some condition iria megũkorwo magĩikara nacio thĩinĩ wa nyũmba yao. Akiuga atĩ nĩ egũcokere matigakome tene tondũ nĩwe aracoka. Rĩu ithuĩ nĩtwararire tũkĩmweterera no ndaiganire gũcoka. Thimũ ya maabitha mũtitũ wa Menengai nĩyo ĩraninire wagagu wa kwaga mwendwa wao, no ĩrahingũrire ihinda rĩa gũcakaya gĩkuũ kĩa mwana wa gatatũ wa bamĩrĩ ĩno ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya magigi. Mũtwe wake nĩ waitĩrĩirio acid tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ, ararĩ scar no Faith tũramũmenyire through moko ũrĩa ararĩ tondũ nĩ hakĩte Cutex tondũ nĩ twakĩmĩonete. Niĩ nani ndĩracoka ndĩrona chain ndamwĩkĩrĩte on Sunday wivu-inĩ nĩanyitĩte na ga chain, ona chain ĩyo ĩrĩ o hau nĩ tũramĩonire na ĩngĩ ekĩrĩte guoko bado ĩrĩ o hau. Ũcio mwana witũ kĩu tikĩo gĩkuũ abangĩirwo, kĩu nĩ gĩkuũ gĩabangwo nĩ mũndũ wa thĩ, na mũndũ wa thĩ nĩ tũkũhoya ndagathiĩ unpunished. Mercy ũrĩa nĩ mũrata wa Faith arauga atĩ arĩ itari-inĩ rĩa gũtwarana na Faith nyũmba-inĩ ĩmwe ya ikeno mwena wa Menengai no makĩaga kũiguana na agĩtua itua rĩa kwaranĩria nake rũcinĩ rwa Jumatatũ. Kĩndũ thaa 6 cia ũtukũ nĩguo Faith anitextire akĩnjĩra arĩa menao maramwĩra mathiĩ Menengai Crater kwĩna resort kũu ũguo, na akĩnjũria ndĩkũthiĩ onani. Ndatua kũmũ text back ndĩmũrie nĩkũ, ngĩkora ndirĩ na airtime, ngĩmũtũmĩra please call me 3. Ndamũtũmĩra please call me 3 Faith ndahũrire. So the next morning ngĩũkĩra ngĩthiĩ nduka ngĩgũra airtime, ngĩgeria kũhũrĩra Faith but yarĩ off. Nĩ okĩte nginya haha akĩnjĩra matiganire nake Sunchiki thaa 3:30 atĩ na akĩmũcokia na mũciĩ kũrĩa rĩu mũciĩ nĩ gũkũ na ndokire. We nĩ arĩhire mbiro yake kũu through M-Pesa pin. Joseph Mushiri ũrĩa warĩ mũthuri wa Faith, bamĩrĩ ĩno ĩrauga anonania ndariri cia kũmũgera ngero no makaranĩria na makaiguana na Joseph Mwangi mũrũ wa nyina na Faith na mũrata wake wa hakuhĩ nĩwe ũkoretwo nake magerio-inĩ maya mothe. The last time wokire niĩ nĩ anjĩrire ahũrirwo nĩ mũthuri wake mũciaire wa wiki 2 kana gake ga mũico. Ahũrwo mũthenya ũcio nĩ okire na akĩnjĩra niĩ nderirwo nĩ neighbor, ndathi ndamũria akĩnjĩra mũcira anjĩrĩte ndikere mũndũ tondũ ingĩraugire nĩ angĩranjũragire. OCPD wa Naikuru ya rũgongo Jacinta Mwarania augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrarĩire mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.